tuko imara. Na tunataka kusema tuko na waziri hapa na amesimamia mambo yote ya serikali, na hawa watoto wa Mbugua watazidi kusimamiwa pia na serikali. Na la mwisho niseme ya kwamba we have a president William Samoei Ruto, we have a deputy president Rigathi wa Gachagua, we have everybody mlielect kwa positions. Jambo limebakia ni mtuulize maswali na sisi tuwajibu, na nitui gucokia ciuria na wira turute tumurehere scorecard 27 mutumakire no ndoka hande mure president makehenania riu ni ndimuhe solution nikio mwaheire wira no ti ndeto mwandumire nde na ni mwende nyinge nie kono ndeto murenda ni njaragia mathaa macio non stop. But what am I talking about? Tell people what is helping them. Atumia amarenda ciana ithome na ciandikwo wira. Atumia amarenda athuri ao maume bara macoke nyumba makamaciarire twana. Rewa rami haha ne werendu andu merwo rami irekirwo ri no ndeto cia no moru na no mwega ri nitukamenya 27 igano ine Ngai na mwende. Atumia aya hiki mwicokaniririe mubange tukurubu ndokanga mukora tukurubu-ini mukanjira uria tuguteithania tondu kanyenyenye gaka mwina ko niko karatuma murumio ni mundu ici riu bangai kaundu kega mugaikara the mukandumanira kana mugoka wabici yale hakwa kirigiti twina gakurubu kahano tukabangana tugakinyukia ndauga uguo ahiki na atumia mumateithie ahiki aya nini maume nyumba icio maraikara mahuhanagie na arume makiuga njuraga ni uwe uraga haria wihura ukoragwo na Ngai atigwe Ngai utangatho inoro na thithie na mbere riu kwoguo reke inginyie hau tubange atumia bangai ya iretu na mwamabanga mamuke munjire ni mumabangite. MCA karibu sana, thengio yendwo ine Ngai uyu niwe mama kaunti wa Kiambu mundu rotare wanyona na mangoragwo njigana uguo muranyona. Thengio muno mama kaunti mwirire maundu no kwagira maragira ithe tiguo na ni gukwagira na gutiguthuka na ndimwire fiu mwathurire atongoria maremenya gutirio no mutari soba thimutianyita njuge na njira ya gitio muno waziri witu Moses Kuria niyo ya ciana icio ithatu no iga wega ekwamba kumatwara college nigetha maheo wira munene ni thirikari. Thiti wega uguo tondu anjuria atiriri muhija no gikindehera imwana ici ithatu ri twambe tumandike wira ri tumatige matari wira permanent ri ndamateithie na kimatari maratathi cigo icio ni cia bata. Anjira ekuoya othe na ni ngumatwara na waziri niguo anjira ndimatware wabici yake tuikare the nao matwarwo college kuringana kiria mundu arenda gwika makirikia college uguo waziri gukorwo ha ithe ndari o hau no kameta twikire mingi immediately ria ma connect na waziri ni jona magithomaga matingikiaga kaundu na njira cost yao yothe nginya kiria kia muko mari huthagira niwe nginya nyumba mari komago goti kuinuka niwe nikaba kugama njuge na gitio kinene muno nituma na DCC witu nikuhoete ndekwaria lakini DCC tunakutambua our area DCC simama tu tunamheshimu sana. Tuna our ACC our sipu yes na our area chief bwana wa Roe. Serikali iko imara Githunguri na mnatuangalia vizuri, tunafurahia na mtusukumie mpaka mambo ya pombe tusukumane nayo, watoto waweze kupelekwa Ulaya. Waziri ameniambia tutakaa chini na yeye, any chance itakuwa atanisaidia na hao watoto tutapeleka. Na ameniambia nasimama na sisi na nyinyi mnisaidie mambo hiki ya pombe. Asanteni sana. Tuge na gitio kinene muno mwitikire waziri wa ajira na birabisi yake ekuheana private kwe family. Niguo ni ekwendaga muno amugeithie waziri etago public demand niguo. For the many of the opinion say aye. Waziri rugama tini ndoiga ndekwenda kwaria no reke arie ithe tiguo ithe tutimwendete ino ni njama ya ruri. Maitu itu wa Mbugua, mutumia wa Mbugua na ciana ciake, family yanyu othe, andu othe a Kiambu na andu a Githunguri, Ngai ni mwega na hindi ciothe. Na ni njukire kuhera mbere ya ciakwa kuri family na family haha
aira ndatumanite atuma mwecimu witagwo Ikonya na akinyia amuratha hari andu ayo othe gathunu karia Wambugu ikaraga mutire muikira no ni nyingirite kandi Wambugu na akanyua cai yale cai kana wale dufia kiria kiari ho neguo na tukiria ngwaci na ni tondu njukire kuheana rambirambi ciakwa ni no gucokera uguo muhinja agweta muthoni wakwa ciana ici ni ciakwa riu na toguo wa Muratha twararia haha ciana ici twatwara wira with due respect mweshimwa mugameri wa governor nitagũtũnengera mũndũ ngari atarĩ na driving license gĩtũmbe tũmahe ũmenyo fulani nĩgetha nginya rĩrĩa mũgatiga gũtuĩka ngavana tũrĩ mũtigagĩkwĩra gĩtĩ-inĩ magathiĩ na mbere na mũtũrĩre wao nĩguo tondũ wamahe wĩra nĩ thamaki wamahe no wamba wamahe kaũmenyo ĩtiguo wĩkuo kana ũtarĩ kuo ciana ciothe cigwĩka atĩa ĩtiguo ithe